Tuweze kuketi. Thengio ni tondu wa haria tukinyite na tondu twina ageni ya mithemba miingi akristiano a kanitha wa Nyambari mutiege karibisha inyuene na makofi. Akristiano a kanitha wa Ivonia tumakaribisha na aratari amoimete itura riri tumakaribisha na makofi. Kanitha wito wa Inoro TV kuma diaspora eroreria Inoro TV meja wa bururi tumakaribishe. Bishop wito ariwe mugeni wito muthenya wa umuthi tumukaribishe. Deacon Megwe kuma Ivonia tumukaribishe. Deacon Moses Dukui the host. Yamani aito ere Ivonia na guku Nyambari tumakaribishe. Thank you machere de maito tumakaribishe. Akegogona tumia tu Thengio muno na nituguthie na mbere na programu ito jitagwo Pastor Edition Maina. Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ningwenda gwita the host chairman Mr. Karuge na nigetha tutwarithie hau hangi briefly. Tumpigie makofi. Mwana wake ogona kia IPC githeru rugurwa mwena wake ogona kitheru kia IPC rugwa Archbishop Samson Muthuri giteithiririo ni Archbishops eri ni Fredrick wa Ng'ombe na David Jogona. Bishop uria twi nake muthenya wa umuthi na niwe muriithi wa rugongo rwito rwa Thigio Diocese ariwe David Ng'ang'a na ritwa ringi oikaine ta jaji. Karibu sana Bishop wito. Hamwe na pastor twi nake Pastor Edition uyu wa kanitha uyu na Deacon Dukui ona hamwe na Deacon Migwe na enoreri othe a Inoro TV haria maruma aria marerorera me micii aria merorera me Kenya aria marerorera me thiini wa diaspora aria me ng'enda-ini cia Facebook na Twitter. Ageni amai ko matucaire muthenya wa umuthi members a kanitha uyu athuri atumia anake ona iretu ona ciana
God is good. And all the time. Thank you. Hari twaria kwa jetagwo Joseph Karugia. Na toguo maigua nĩ niĩ hetwo kamweke gaka ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩtongoria kanitha ũrĩ ta chairman. Wa mbere Ngai twĩ ndũgũ tondũ nĩ amenyereire na nĩ arora nginyo ciakwa na hau ndingiuma na ingiuma ũguo nĩ ingĩrĩ kuuga njuge Ngai wa muoyo nĩ andathimĩte mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria ya ũguo nĩ ngwenda gũcokeria eroreri othe a Inooro TV harĩa marũma na especially arĩa mandĩkĩtwo nĩ Inooro TV nĩ ũndũ wa kũhotithia mũthenya ũyũ wa gũka gũkũ gwitũ Nyambarĩ tũkorwo twĩ live tondũ ũhoro tũtirawoya oro ũguo na nĩ njũĩ nĩguo mahote kũruta ĩro marutaga mwega wa kũhunjia injiri free of charge matirĩhagia he andũ makoragwo me thutha wa igongona rĩrĩ marutaga tũtekũriganĩrwo nĩ mwene Royal Media Services na nĩwe wĩtagwo SK Macireme na mũtumia wake nĩ njũĩ nĩ makoragwo na wĩra mũritũ mũno wa kũrũgamĩrĩra station ĩyo ya Royal Media Services tondũ nĩ kinyagĩra andũ kũndũ gũtiganĩte thĩ wa nanja wa bũrũri kũndũ guothe nĩgetha mũndũ ũtangĩhota gũka kanitha-inĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkamũkinyĩra ũndũ ũcio mekaga kĩrĩa ithuĩ tũngĩmahoera no kĩrathimo kĩrĩa kiumagara na Ngai kĩrathimo kĩrĩa Ngai oigaga wĩtĩkĩtie kũna ona hĩndĩ ya riũa ũngĩhanda no ũkagetha nĩ ngũmũria na harĩa mũndũ aikaire tũhũrĩre andũ acio a Inooro TV rũhĩ na tũmacangirie asanteni sana ngwenda gũthiĩ na njĩra ya naihenya mũno tondũ mathaa maitũ ti mega njuge mbere nene nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho ona tũngĩaka ũndũ ona kamwe tũngĩra Ngai witũ thengio gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta ũgima wa mwĩrĩ na kũheo kĩheo kĩa muoyo kwĩ andũ me thibitarĩ-inĩ matangĩhota nginya kuma ũrĩrĩ kana kwĩ mathiire mocarĩ ũmũthĩ rĩu kĩhoho kĩu kĩa muoyo kana ũgima ũcio wa mwĩrĩ nĩ ũndũ ũtangĩhota gũthũgũrĩka na nĩ wega tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩwe mwene ũtugi witũ wothe o ũguo ndoiga o rĩngĩ Inooro TV nĩ rĩkĩtwo wega nĩ gũka kwĩa live kwĩ gwitũ Nyambarĩ na tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ me kũndũ gũtiganĩte matoe Nyambarĩ nĩkũ nĩ wega ndĩmahe njogoroba nini ya kũrĩa Nyambarĩ ĩkoragwo nĩgetha mamenye kũrĩa Inooro TV rĩramerekeria mohoro maya mao Nyambarĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa Kiambu County thĩinĩ wa Rarithi Division na Nyambarĩ arĩa yũĩkaine na kũhũnia andũ a Mombatha na nyeni iria ciothe ithiaga Mombatha ciumaga Nyambarĩ koguo Nyambarĩ ithuĩ tũhũnagia andũ a Mombatha mũndũ wĩkorwo ndoĩ ũhoro wa nyeni Nyambarĩ nakuo nĩkuo kũrĩa kwĩ mũndũ ũrĩa kuma Januari nginya Dithemba ndacenjagia nguo atũra na nguo ĩno kwĩ mũndũ ta mũĩ mũndũ ũcio etagwo Kubai nĩkuo akoragwo oimĩte Nyambarĩ rĩu koguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo atekũmenya harĩa tũrĩ kanitha wa AIPCA Nyambarĩ ũkoragwo Nyambarĩ town center na ũĩkaine na maũndũ macio ndagweta tondũ ndikwenda gũte mahinda no nditokoragia ndĩ nyiki kũrĩ andũ atũteithanagia no wĩra wa Ngai mwega wa Ngai na mangĩrĩ haha committee members atongoria matũra mũkĩha nĩguo ndĩmũteithie na njĩra ya naihenya tafadhali nĩgetha tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ mũgũjĩtĩkĩria mũthĩ mũtikaya kwaria ngũcia ndĩmũĩ gweta marĩtwa manyu mũndũ gũtigwo haha no secretary on behalf of the chair rĩrĩ tondũ njĩra rĩrĩ ndarĩ kuo welcome ageni matũgeneire ũyũ etagwo Njenga nĩwe tũigagĩra mbia thengio Njenga ũyũ etagwo Wang'ang'a nĩwe mũnini wa Chiarĩndĩ ũyũ etagwo Tata nĩwe mũnini wakwa ũyũ etagwo Wakarĩ nĩ egũtigwo haha nĩwe secretary witũ nĩguo welcome ageni mũciĩ nĩ wa mũthuri na mũtumia ũyũ nake nĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu etagwo Wakĩgo ũyũ nake etagwo Wakũi nĩ itũũra rĩa Nazarethi ikarathi wake ũyũ etagwo nyina wa Njeri itũũra rĩa Kanani Wakarĩ mboga ithanya Bishop witũ hamwe na atungatĩri arĩa marĩ kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ acirika arĩa tũcirikaga nao kanitha-inĩ wa AIPCA Nyambarĩ eroreri a Inooro TV we ũranjĩndorera ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona we ũranjĩndorera ũrĩ thĩinĩ wa diaspora mwathani arogocwo
God is good and all the time. Rũcinĩ rwega nĩ ngenete nĩ tondũ wa Ngai gũkinyanĩria ihinda rĩrĩ. Managwetwo mahinda na makaga gũkinyanĩra, no nĩ ndĩratĩĩa Ngai nĩ tondũ ihinda nĩ rĩkinyanĩire. Mwathani akumio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Mwĩhaki, secretary kanitha-inĩ ũyũ. Ndĩramũnyita ũgeni inyuothe mũtũgeneire, onawe ũngĩkorwo ũratwĩrorera thĩinĩ wa television yaku, tũnyitanĩre igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha Chairlady witũ ũrĩa tũtarĩ nake. Igua nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa igongona tũgĩtungata Ngai tũrĩ ngwatanĩro. Oho nĩ ngũmũtonyia thĩinĩ wa kĩoneki gĩa kanitha ũyũ wa AIPCA Nyambarĩ, na kũrĩ kĩambĩrĩria kwa mwaka-inĩ ũyũ ithuĩ members a kanitha wa Nyambarĩ nĩ twaikarire thĩ tukiona handũ haha tũrĩ nĩ hatukundereire mũno, tũgĩcira na tũkiona arĩ wega tũgĩe na ũhoro wa kũgwera kĩaya gĩkĩ tũriganĩtie nakĩo. Mweri-inĩ wa ĩtatũ tũkĩambĩrĩria na tũkĩgĩa na gatega kanini karĩa Ngai witũ atũteithirie tũgĩkinyũkia o ikinya rĩmwe na nĩ ikinya rĩnene ma. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ tũbangĩte mũbango atĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa Novemba nĩ tũkũgĩa na major itega kana major harambee, nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwĩgwatĩra kĩaya gĩkĩ tũriganĩtie nakĩo. Nĩ tondũ harĩa kanitha witũ ũrĩ thĩinĩ wa center ya Nyambarĩ nĩ kanitha ũkũrĩte na njĩra nene ma, na tũgakorwo tũrĩ akunderere mũno. Ũguo ndĩrakũhoya we ũranjĩndorera ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona kana ũrĩ nja wa bũrũri, ũngĩrora television yaku nĩ harĩ na paybill ĩrahĩtũka hau TV-inĩ. Nĩ wega ũmĩhũthĩre ũtũteithĩrĩrie na nĩgetha tũtuĩke a kwĩgwatĩra kĩaya gĩkĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩa maheanaga matiheanaga nĩ gũkorwo marĩ, no maheanaga Ngai akamakinyũkithia. Itĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũkĩnyitanĩra, nĩgetha ona twatuĩka kwĩgwatĩra kĩaya kĩrĩa ngari citũ tũtigaga bara nĩ ũndũ wa security, tũrĩtonyaga nacio na tũkagĩa na parking njega. Na rĩu no korwo na Ngai agĩte gũtũrathima nĩ tondũ tũtirĩ na gwa gũkĩiga. Ũguo no wega ithuothe tũkorwo tũrĩ ũndũ-inĩ ũcio wa kũgũra kĩaya na nĩgetha tũgĩe na parking ĩrĩa yagĩrĩire. Oho twagĩa na ageni ona ciana citũ cikagĩa na handũ ha gũthiĩ na mbere ikĩrutagĩrwo nĩ arimũ ao. Mwathani amũrathime nĩ ũndũ wa ihinda rĩu inini ndagĩa narĩo, na mwĩke maũndũ ma tha na ma ũtugi. Thank you. Ndikũruta kana nyongongerere ũguo iga, ona ndikuona ekũhota kwaria aragia gĩthũngũ, no nĩ aria gĩkũyũ wega. Nĩ ngwenda gũteithia Maicinia twĩna kĩgongona-inĩ, kana chairman wakwa wa Ibonia nĩ egũka hageithie ashirika na eroreria Neoro TV. Kĩgongona bishop wakwa ng'ang'a Raji kĩa mabandĩ cierĩ, ashirika othe na eroreri a Inooro TV. Harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Benjamin Gathĩrũ. Makĩria ma mothe nĩ ndĩmũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũnyonokera na kũhonokia. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa Inooro gũka na nĩgetha tũmemerekie injiri na nĩgetha tũkegwatĩra muoyo. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene na program ndĩramenya nĩ tight. Ngai wa muoyo mwende na mũrathime ngũkinyia hau. Thengiũ mũno chairman wakwa nĩ kwaria na ciugo nguhĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ingĩenda kũmũtũma wĩra andũ arĩa othe maratwĩrora thĩinĩ wa Inooro TV na arĩa twĩnao gũkũ. Nĩ ngwenda tafadhali na gĩtĩo kĩnene mũno tũhoere itugĩ ici ithatũ, tondũ itugĩ ici ithatũ nĩcio ingĩhota tũkorwo na rũciũ rwega hamwe na ciana citũ. Nĩ ndamũtũma na gĩtĩo kĩnene mũno tũhoere mĩciĩ itũ, tũhoere makanitha na tũhoere thirikari ĩrĩa ĩho ĩrĩa ĩrathana, ona arĩa me thĩinĩ wa opposition tũmahoere, tondũ rĩrĩa magĩa na wendo na ũiguano na gũkiranĩrĩria, ũguo noguo ũngĩtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere, na nĩgetha niĩ nawe na ciana citũ ikagĩa na rũciũ rwega. Ũndũ ũcio ũngĩ, he mũcirika witũ ũkoragwo gĩtugĩ kĩa mũtarakwa kĩa kanitha ũyũ witũ, etagwo Josephine Miano. Josephine Miano nĩ ekũndũmĩte, nĩ angĩendia mũno gũkorwo twĩ hamwe na ithuĩ, no haima na igongona rĩngĩ aretĩitwo na gũkũ mwena wa Kaguĩ. Kanitha wa he mũcirika ũkũritayaga, na rĩu koguo ona nĩ wega athiĩ tondũ mamwĩtĩte mbere ahingie kĩrĩko kĩu. Na akĩnjĩra ndirikanie kanitha witũ wa Nyambarĩ na mũroreri ũngĩkorwo agĩtũrorera, nĩ akoretwo agĩka ũhoro wa community makĩria ya mĩaka 15. Nĩ ateithagia andũ arĩa matehotete,
na makiria andu amatehotete nginya makaremwo ni gutwara ciana cio thukuru ni undu wa uniform. Ugikara wena mwana hau na niwe ndarahota guthie thukuru tondu na uniform, wira ucio ni arutaga na ni arutite wira wa community makiria na 15. Koguo ngoro wena list iyo no urehere mushirika umwe witu witagwo nyina wa Njeri, na nigetha list iyo mukinyire na nigetha ahote kuruta wira ucio mwega. Tatwirwo ni secretary witu andu amaheana matiheana ni undu wa gukorwo mena indo nyingi, no ni wendo ucio mwega wa kuringwo ni tha wa kwenda guteithia. Agikorwo ena undu ungi ni agoka na mwaririe na kigo undu ucio ungi. Wa muico ngikara thi ni ngwenda guteithia mutumia wakwa tondu hata kwa kumuteithia gukorwo na haro gwakwa hwaini. Uko geithia andu na ndagika imwe niguo ngikare thi. Mwena wa kigongona, bishop wakwa, pastor, deacons yakwa, Deacon Megwe, Deacon Moses, ashirika othe a kanitha, Bwana asifiwe, na ashirika othe Inoro, Mwathani agocwo. Niĩ hama rĩtwa njĩtagwo Emily wa Karugia, nĩ niĩ ndetwo mũtumia chairman, na thĩinĩ wa maũndũ mothe nĩ ngocagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnginyia hau anginyĩtie. Mwathani agocwo. Karibuni sana katika ibada yetu hapa Nyambare AIPCA. Karibuni sana. Thank you. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Kĩrĩa ingĩũria arĩa marerorera me mĩciĩ kana acio me diaspora na me ng'enda-inĩ citũ ciothe, ndũkagerie kũgenyegenyũka harĩa ũrĩ. Twĩna maũndũ ma magegania mũno tondu kĩgoco kĩrĩa gĩkũgocwo tũtikũgocete, tuna ikundi tofauti gũka gũtũtumbuica mbere, na nĩwona nginya no ndeithie Jesu. Jesu no rũgame ndagĩka ĩmwe andũ makuona ndagĩka ĩmwe coke ũikare thĩ nĩtũgeneirwo nginya nĩ Jesu. Rĩu koguo mũthenya wa magegania mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, bishop twĩ nake ũcio waigua aeretwo jaji, bishop twendete mũno. Ndĩrarĩria mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ kana mũndũ ũrĩa ũrerorera thĩinĩ wa diaspora kana mũndũ ũrĩa ũtanahota gũka kanitha harĩa arĩ agĩtũrorera live. Bishop ũrĩa twĩ nake ahunjagia ukaigua tũngĩhonoka rita rĩa gatatũ. Kuo ndũgakwera hau ũrĩ tondũ kĩo kĩrĩa twetereire nĩ kĩnene mũno. Ngai wa muoyo amwende na mũrathime, ndamwenda mũno. Asanteni sana. Thank you so much our chairman. Nĩ tondũ wa kahinda kau twathiĩ ũguo wega, na ihinda rĩrĩ rĩrĩa rĩothe twacemania nĩ kwagĩrĩire kũna tũkeririkanagia ũhoro wa ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo akuire na ũrĩa acokire kũriũka na ningĩ ũrĩa acokire kwambata. Nĩ tondũ hau nĩho thogora wa ũhonokio woimire. Koguo tũgũ celebrate mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, na tũgĩkĩharagĩrĩria ũguo nĩ wega twarahũke ithuothe na igũrũ o toguo chairman oiga kĩgoco, na nĩgetha harĩa rĩtwĩra tũtigĩrĩre nĩgetha tũhoere mwĩrĩ ũcio na tũhoere thakame na nĩgetha Mwathani acitue njagĩrĩru cia kwamũkĩrwo nĩ ithuĩ.
ikarania iria muhonokia witu Jesu Kristo erite ari othe mekwerekera kuri we nama na titheru ukai kuri nie inyuothe anogu na inyuo mutitikite mirigo miritu na ningumuhurukia tondu Ngai niguo endire kirindi gia guku thi aikiruta muru wake wa mumwe nigetha mundu o wothe omwihokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene ningitathikiriria iciugo iria Paulo mundu uria wari mutheru oigire uhoro uyu niguo wa kwihokeka na niguo wagiriire gwitikirwo ni andu othe ati Jesu Kristo okire thi ahonokie ehia ningitathikiriria iciugo iria Johana mundu uria wari mutheru oigire mundu ehia turi na mutucirĩrĩri harĩ ithe witũ na niwe Jesu Kristo uria muthingu mwathani aroikara na inywe aroikara na ngoro yaku ngoro cianyu na iguru nitugucirĩria na iguru kuri mwathani Ngai mwathani witu ni kwagĩrĩire muno ningĩ nĩ wĩra witũ kuna atĩ tũkũgathage hingo ciothe gĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩkũiyũire ũnene waku ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno amen athimwo nĩ ũrĩa ũgũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Hosana o igũrũ twakwaya mwathani wamũkĩra igongona rĩrĩa ũkũgathongerera matukũ maitũ na ũtũhonokie kuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene hamwe na andũ arĩa wĩthurĩire tondu wa Jesu Kristo mwathani witu ire Ngai rora na tha igongona rĩrĩ twagutegera nigetha ũrathime na ũtherie na wamũkĩre nigetha rĩtuĩke mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo mwende Jesu Kristo mwathani witu amen ikũrũkĩria roho waku mũtheru Ngai nigetha garũra mũgate ũyũ ũtuĩke mwĩrĩ na ndibei ĩno ĩtuĩke thakame cia mũrũguo mwendema Jesu Kristo mũtũkũrĩ amen Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku atũkuĩre mũtĩ igũrũ atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ wakĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ wakĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩarĩ rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩabatama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩũrathima akĩwenyũranga kĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia harĩ nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ota ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ mũkũri akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩrathima kĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wa kweherwo mehia ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage damu yake na sadaka atĩ imeadaima yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni
igongona rĩrĩ ritũ na ningĩ tũrathima kanitha waku mũtheru nĩ twagũtegera mĩĩrĩ na ngoro citũ nĩgetha ituĩke igongona rĩ muoyo harĩ ithuĩ na arĩa angĩ othe marĩamũkagĩra thutha ũyũ ngwatanĩro theru mamũkagĩre mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo kũna kũna. Ona angĩkorwo ithe witũ tũtiagĩrĩire gũgũtegera igongona rĩrĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ, nĩ twagũthaitha Mwathani wamũkĩre igongona rĩrĩ ũtekũririkana mahĩtia macio maitũ ũrĩa matariĩ, no nĩ ũndũ wa mũrũguo tondũ wake na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũcio ũkorwo gĩaku Ngai o igũrũ tene na tene. Amen. Ũkĩririkana watho waku mũtheru nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũhoyaga hingo ciothe tũkiugaga: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mũhooreri wa Ngai ũroikara na inyuĩ, Na ũikare na ngoro yaku. twĩ hamwe ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, Tũiguĩre tha ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno. Tũiguĩre tha ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno. Tũiguĩre tha. Mwathani aroikara na inyuĩ, Aroikara na ngoro yaku. nĩngwamũkĩra mũgate wa igũrũ, Ngĩkayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani. nĩngwamũkĩra mũgate wa igũrũ, Ngĩkayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani. nĩngwamũkĩra mũgate wa igũrũ, gĩkayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani. na kayũka nene ngoci Rĩĩtwa rĩaku. Marika marĩa mothe ũnjĩkĩire, ameni ũnjoeire mehia makwa mothe, ndũkandua mũgai wa thamaki wa matu-inĩ. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ, gwata hĩndĩ ĩno kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti theru ya mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndamũthaitha mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mũkiugaga: Mwĩhio na wanyo na Jesũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa igũrũ nawe ũrĩa waheanire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, atĩ andũ arĩa marĩheraga mehia mao na mane megũkirĩrwo, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria na aromũhe hinya na maũndũ mothe mega, na akamũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtathiraga, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai tũtingĩenda gũkwĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani ũiyũirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka atĩ tiga nĩ tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we Mwathani tũmuoroto waku na nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũiyũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o ta ũguo. Ona ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa, no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩĩkũhona. ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa, no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩĩkũhona. ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa, no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩĩkũhona.
nĩ kũhona Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo Nĩũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega Nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgooca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo Nĩũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega Nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgooca Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai Ndagũtũũra ũrĩ o Ngai nawe Ndũinainagio nĩ maũndũ Kana koguo yoyo nĩmo Nĩtanagĩria ngumaine Ndũkakunderio Aisiraeli mwĩhoka werũ-inĩ Rĩrĩa wamoire mĩgate ta mbura Ũkĩrerwo Nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai Ndagũtũũra ũrĩ o Ngai Ndũinainagio nĩ maũndũ Ndũinainagĩria ngumaine Ndũkakunderio Rĩĩtwa rĩaku wiki Canada.
Mwathani rathima kiria kiahitukira iromo-ini citu nigetha tugairwo muoyo utagathira. Rathima mwiri na thakame ya Jesu Kristo iria nie na andu aya me nyumba ino twaiyukia itutherie mehia maitu mothe. Rathima igongona riri ithue ndungata ciaku twakurutira nigetha tuhonokio ni undu wario. Na ninge ithe witu riongerere kanitha uyu hinya ona ari othe mari kuo ona gwata aria matucereire micii yao na gwata mawira mao ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. Thank you so much. Rekei tucokerie Bishop witu ngatho ni undu wa igongona riega, tumuhurire ruhi. Sasa tunaingia katika kile kipindi twerirwo kia kwaya cito, na nituri na kwaya ciganona, na tondu ni njui ni muyi uria tukaga twakinya haha, it will be just 1 or 2 stanzas. Ifungo kimwe kana igiri, koguo tuthie na kafuro kau kega uguo, na nigetha tukorwo tukihuthira ihinda riria inini makiria. Men choir igucoka kana nio metagwo pillars, igucoke cokererwo ni kirathimo choir, icokererwo ni youth A ya Ifonia, icokererwo ni Victory choir, Joy choir, turigiririe na youth B. Jokerere rike muigwe haria muri. Men choir, kirathimo choir, youth A Ifonia, Victory choir, Joy choir and youth B. Men choir. Yana ngoro njega ngoro yendete Ngai. Endo tuike munene wenyiria wabike utumatira nota. Thank you.
Hallelujah.
Thank you.
Twakwambararia Jesu, twakwambararia. Twakwambararia, oh twakwambararia. Twakwambararia Mwathani, twakwambararia. Jehovah Ngai monene, Ngai monene, Jehovah Ngai monene. Oh Jehovah, twakwambararia. Tukugatha ithe witu na tugaucokeria ngatho ni tondu wa wega ona utugi waku. Thengio Mwathani na hau tukinyite ukoretwo wi hamwe na ithuĩ. Irakinya ihinda Ngai ithe witu nigetha tuigue mugambo waku.
ndarugama mbere andå yaku Ngai the witå wa matu-inä ndakuhoya å hå thä re ta kä ndå gä aku kä a wä ra ndiä hamwe na andå aya aku tå he gä kindä rio tå igua å gä twarä ria wegai-inä ona å tugi wa må rå guo Jesu nä twahoya ona twacokia ngatho Amen. basi na tuketi. Thank you. Asante sana kuri aria twinao kanitha-ini tutongoretio ni pastor o ndumwe na deacon aria twinao tongoria aitu chairman witu wa kanitha uyu na chairman witu wa kanitha witu wa Ifonia shirika aria twinao kuma Ifonia kuma Nyambari arata aitu othe arata aitu a Royal Media aria mokire umuthi makinyaniria maundu mega tutari twakorwo tugiciria ni tugakinya ho aria othe tukire nigetha umuthi tunyitanire githomo kia umuthi kana kigoco kia umuthi kana kigo kia umuthi gwa mweke ndimugeithie inyuothe na ngeithi cia endo wa mwathani Ngai arogoco. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ni undu wa ithuĩ twĩ haha aria matanjui na aria maratwirorera gwa mweke ũyũ ndute njuge ritwa riakwa njĩtagwo Bishop David Ng'ang'a wa Njoroge witũ nĩ kũrĩa Ndeia Ngoirobi ndĩ mũhonoki tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai gĩtungata na kĩũngano gĩkĩ kĩa IPCA ngoretwo ndĩ itũũra rĩtagwo rĩa Mũrang'a nĩyo diocese ĩrĩa ndĩratungataga kwa ihinda rĩrĩ ndĩracoka ndĩraheo marũa mangĩ ndĩracoka gũkũ mũciĩ na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kũhe kanya kau nĩngũkena ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Nyambari na ngagĩkena ndĩrekorereire o ihinda rĩrĩa Royal Media ĩtĩkĩrĩtwo gũtithania hamwe na ithuĩ ndĩragĩkora na niĩ ũmũthĩ ũndũ itarĩ ndahunjia ngĩigu ngĩonekaga rĩu ngũhunjia ngĩonekaga mwathani Ngai arogoco ngĩonagwo nĩ arĩa twĩ nao na arĩa tũtarĩ haleluya me mĩciĩ angĩ me bũrũri-inĩ ũyũ angĩ me nja ya bũrũri rĩu ngakiuga Ngai akĩrĩ mwega na nĩyo kinyanagĩria maũndũ amen na Ngai witũ nĩ atũmaga maũndũ macenji mwathani Ngai arogoco amen nĩ ũndũ ũcio ngakĩgoca Ngai nĩ kanya gaka na ngakĩigua kwĩra Ngai nĩ wega ngwĩyo ndagĩka itarĩ nyingĩ getha tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa Ngai witũ egũtũharĩrĩirie na hĩndĩ ĩrĩa ndĩracũthagĩrĩria mahinda marĩa ndĩraikĩirio program nĩ atĩ thimu ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai witũ nĩ egũtwarana na ithuĩ amen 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 atĩ nĩ ũndũ ũcio tũtigetigĩre tero ũcio ũngĩ ndũgetigĩre Ngai witũ nĩ egũtwarana na ithuĩ haleluya na Ngai rĩrĩa atwarana na andũ ake Ngai rĩrĩa atwarana na mũndũ atũmaga maũndũ macenjie amen ndĩrenda kwaria ũhoro wa nĩ gũcenjagia haleluya tero ũcio ũngĩ nĩ gũcenjagia na ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ gwacenjirie mũtũrĩre wake ũrĩa wonagwo ta wathirĩrĩkĩire na ũrĩa wonagwo ta athirĩte na takinyĩte mũico no Ngai akĩĩa gũgacenjia mũtũrĩre wake na hĩndĩ ĩrĩa gwacenjirie arĩa monaga ta atarĩ kĩene nĩ atuĩkire wa kũgĩa kĩene amen amen kuri ona gotata angikinya Ngai witũ nĩ aire kũmũkinyia haleluya gwenda kwaria itegũikara mũno na njĩra nguhĩ na gwenda kwaria ũhoro wa mũndũ tũĩ mũno ona he rwĩmbo rwainwo atĩ Ngai arathimaga ũrĩenda kũrathima atĩ oigire nĩwe warumĩte Esau na akenda Jakubu ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ acio erĩ o ũndũ ũmwe na ithe wao na nyina wao wetagwo Ithaka na nyina wao wetagwo Rebeka andũ acio erĩ maciarĩtwo Jakubu na Esau maciarĩtwo nĩ andũ acio erĩ na o ta ũrĩa rwĩmbo rũu rũkũinaga rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rebeka agĩire na nda kana ihu rĩa mũndũ ũgwĩtwo Esau na Jakubu nĩ kwagĩire thĩna nda-inĩ na rĩrĩa kwagĩire nda ya ciana icio gũkĩgĩa thĩna Ngai nĩ arĩirie Rebeka we wiki na nĩ Rebeka erire atĩ nĩ nyendete Jakubu ngathũra Esau mũndũ ũgwĩtwo Esau we ndamenyire kana nĩ mũthũre nĩ Ngai ona Jakubu ndamenyire kana nĩ mwende no nyina nĩ amenyire kĩrĩa Ngai endete ona gĩtoimĩte nda yake na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gũcenjia tero ũcio ũngĩ nĩ gũcenjagia tondũ hĩndĩ ĩrĩa Esau ona mũrume ona Ngai oigĩte nĩ endete Esau mũndũ ũgwĩtwo aciari ake mũndũ Isaka o ũndũ ũmwe na Rebeka rĩrĩa andũ acio erĩ maciarirwo makĩonwo na maitho maandĩko nĩ moigaga oro wega ũngĩthoma kĩambĩrĩria 27 mũndũ ũgwĩtwo Ithaka we nĩ endire Esau tondũ nĩwe wambire kuma nda ya nyina Rebeka akĩmwenda ta mwana wake wa irigithathi no mũndũ ũgwĩtwo Rebeka nĩ tondũ nĩ arĩirio nĩ Ngai na akerwo kĩrĩa gĩkoima nda ũrĩa wa mbere Esau nĩ Ngai nĩ amũthũire wa kerĩ nĩ amwendete
no mundu gwetwo Rebeka we ni athurire Esau no mandiko ni mongagiriro hanini makoiga atiriri ona akiendaga Jakubu amwendire muno makiria ni tondu amutuite kwao. Hallelujah. Atumia mwathani Ngai arogocwo na no ndocio akimwenda muno amwenda muno ri ndendo guthio hiuhitie hanini ngwire atiri athire na mbere kumumena o gikinya hindi mwe muthenya mwe wa mithenya mundu gwetwa Esau tondu atuikire mugwemi Jakubu agituika muikari wa mucie arithagie ciuriria ciatigwo ndungata ciatwara mbori roru nacio nake Jakubu agatigwo na ciuriria itanathie roru akaroraga agagitinda goro hau na mami wao no mundu gwetwa Esau agituika mugwemi agwie magakahariria ithe irio njega ithe akari agakena muthenya umwe wa mithenya muthuri uyu ni aikarire na agikura maitho makiura na akigwa hakuhe gwikuranira na maithe mao kuria mathire agitana agita Esau akimwira mwathani Ngai arogocwo akimwira riu ni uguthie githaka ucarie uguye mioto ri uguye mago uke uhariririe tuirio twega uhe nigetha ngurathime tondu ni ndiraigua ni ngukua kiria itoi no muthenya Esau agithie githaka Jakubu ari mucie nyina wa Jakubu akigua akihariria Jakubu nigetha oke kirathimo kia mundu gwetwa Esau ni tuthomaga na tukaina na tukamenya uguo no Ngai wa matuine ni atumaga gucenjie. Amen. Amen. Esau akiuma githaka na kuhariria agikora Jakubu ni atwarire ciake na ni arathimirwo ugithoma kiambiriria 27 muhari wa 37 madikoiga mundu gwetwa Esau oka na ithe muno komoria kirathimo okiugiki urathimire Jakubu no kio uma na mwathani Ngai arogocwo ona nie ndathima ndendo guthie hiwa ngwire ni gucenjagia ero cio gucenjagia Esau riria thinanirie na ithe muno akimwira baba ndathima akirira mbere yake akimuria baba kirathimo no kio uma na kio ithe muhari 39 kiambiriria 27 ni arathimire Esau tero cio ngi ni arathimirwo amurathimire na indo iria ciothe atahete mundu gwetwo Jakubu akimwira we kuria gutigarite ni kundu kuria kuhe akimwira kuria irera ria rucini ritonekaga ni ndakuhe ite na guku gwitu ndi yoguo akimwira we mwari wa 40 mundu gwetwo Ithaka erire murio atiri ruhio rwaku rwa njara niruo rugaguturagia nobi ya 40 akimwira atiriri nigugakinya atiri ati we ni ugatua mikwa naguo muti uyu wa ngingo wekirwo ni muru wa nyukwa ni ukauruta ute mwathani Ngai arogocwo to ni gukinyaga tero cio ngi ni gucenjagia Ngai wa muhoi akamutua muheani ni gucenjagia Ngai wa muteithio akamutua muteithania ni gucenjagia mukombi agatuika mukombaniri ihinda riu Ngai ni akimwira ni gugakinya we ni ugatua mikwa muti wa ngingo uyu wekirwo ni muru wa nyukwa ni ukaruta uyu. Hallelujah. Ndirenda kwaria ni gwacenjirie. Amen. Tero cio ngi ni gwacenjirie mundu gwetwo Esau akiuga arikia ciugo icio athire akiaragiria akiuga atiriri mundu uyu wa maitu ahana taritwa riri riake ndi kuri hindi ndokire ndi muhutu akihenia ngimuhe origithathi wakwa riu ningi ni andunya akirathimo giakwa ndarikia baba ni ngamuraga nyina akeigua murio ogwetwo Jakubu ukira withare uthie hani mamaguo ogwetwo Labani uikare kou onginya muru wa nyukwa karakaruka ndirenda kwaria Esau agitigwo Kanani Jakubu akioya maguru agithie Harani agitiga Esau erite mundu gwetwo Jakubu erite Esau ndari na kirathimo. Amen. Amen. Ona akimutiga ati ni amunina ndirenda kwaria na watigwo ta guthira ni kuri na Ngai ugarura. Hallelujah. Esau atigwo ni Jakubu. Amen. Jakubu agithie Harani ndaikarire miaka mingi miaka ingikinya 20 no ndiriri ndirenda agicoka akiuma Harani acoke Kanani atigite
Amen. Tibe akorire kana. Hallelujah. Amen. Amen. Akorire gucenjetie. Niguo. Ndendo kiambiriria 32 Niguo. muhari wa ithatu tuthome tuigue. Tero cio ngi ni gucenjagia. Ni gucenjagia. Ndenda kwariria we uranyona nawe uruthikiriirie. Ndenda kwaria uhoro waku we hana aria maranjirorera. Tige kumakana ndukahahuke. Kwina ngai ucenjagia maundu. Amen. Kwe ngai wacenjirie mutumia wetagwo Sara. Evata ewa ekiheti kiemenete akoiga nda yake ndingiuma mwana ngai agicenjia Hallelujah. ndo ciake na Ibrahimu. Amen. Ewe kiuma mwana ngai akinya nego gucenjia Hallelujah. akandiramakania. Amen. Mwana rogocio. Amen. Kiramakania thu ciaku iraiga atia Niguo. ona cinginyita na moko ya gucenjia na manogo. Hallelujah. Esau Jakubu athie Harani Niguo. agicoka Niguo. ke tuigue Ikauga atiriri kamari kauga ithatu. Niguo. Ninge Jakubu akirekia andu mathiage mbere yake. Jakubu akirekia wathie thome na hau rugongo ni ehariria gucoka. Sure. Oi tondu kuria naku athie ni anjiriria kumenana na Labani na ihe cia Labani ni anjia kurorwo uru tondu ni atongire atumia ake mamwira gutire kindu tanete papa riu kiria giothe batie kumunani umunete ici twina cio ni citu ukira tuthie tucoke kuria woimite tuthie Kanani riu rugendo tondu ni eguthiiri na ni atigite ka mundu ungi uru gwitwo Esau riu akihariria mandiko riu nimo maroiga atiri akirekia andu. Tareke tuigue marekia mageke atia. Ninge Jakubu akirekia andu mathiage mbere yake kwi Esau. Andu mathie mbere yake kwi Esau. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Okuregi muthako wago wa makeri ni ucokete. Thank muno. Due to public demand, Kondego Production ni marakurehera muthako wa wago wa makeri the rerun. Mundu wari na igweta. Thursday tariki 28 ginya Sunday tariki 31 mweri uyu wenana ni kuria mucii munene wa Kenya National Theatre. Hihi ni waiguire ngumo cia muthako uyu? Hihi ni wacereirwo kugura tigiti? No wende gucama mwago wa wago wa makeri? Ni tucokete. Ni maitho cokia rurimi. Wago wa makeri rerun. Tigiti ni girigire tu. Gata tigiti kuhitukira viewtickets.com kana madfund.com. Gutire hindi tuke turi tindaga haha twathwo ni mundu muka. Wago wa makeri, bigger, better na shamatu. Wago wa makeri, brought to you in partnership with Royal Media Services. Niwe hariria gucenjia miturire na